Zendongo, all the way from Kimende. Oh yes, with love. Another great Kenyan. I'm telling you. Yes. Ina mudogo itori ni wasa kirect cause kore ada dollar ri. Ni ahora muhuri eiga mudu no ahejio ni wendo. Ogwendo timothiru. Kokiri okono sawa. Aya makiri onakono sawa. I'm telling you. Da Then I go and somebody ajira brother yake nimatikanire na wife wakati waliachana. Sasa brother yake sasa akaachwa pale kijijini. Yes. Akiwa pale tu amesononeka yeye mwenyewe. Tigariwe kugechagi. Nimutumia. Nimutumia akiura. Kiwe chokera kwao. Yes. Yono kwa thiku cimati choka kwao. Bakona ndo marama komborera nyumba. Ukona kimorire ko evangite. Ko evangite. Aweziritie tesoka ko gezagia ati athina ciana ikarie thina. Au kuana na matira titiga. Matira titiga atige ciana hau. Matira no rino zokoraga no gukire ari riu. Original. Wale sasa anatoka anaenda anarudi kwao. Ni ugakoraga by the way taruo kone za kule njororo ko by the way tha ici ni hinde rutanirie muno na kuhuira waru. Yes ni acokire kwao. Ni acokire kwao nda kuyagira thimu. Na akira muthee waku acha akira muthee wake ni ndirada anything to do with that person. Exactly. Ni ona mwahorie na thimu ni ndigoke kwirwo ni mundu ndikanerwo na ndikwenda horo wake. Wanyita no horoga kinyaha hau horoga kinyaga hau muthuri no arikia ukinya hau ukoragwo wi muru muno makiria tondu riu umenyeri wa ndungigithie kuri ro uguo no nginya hure thimu. Ukiuge ati ni turagiuka ukihura thimu ukoerwo mwana ore ni papa wao tondu nyina na ithe matiro nyina na mwari matiroya. Yes. Mwari ndaroya thimu na nyina ndaroya tondu mwari ni andungite nyina ki ri mundu uri otigarite kou ri ungeria nake ri ni muthe ni arakira kona atiri haha hena mbia irora kogo yaroya thimu. Niarona tu negotiation ni tu ndari aga kabauni. Niarona na ngamutumia aregete kurega. Alikata kabisa. Yes. Ukahorea muthe kuria gicagi haro. Hello. Awakwerwo atia? Ndina kauru morio muri okou. Turi oguko tutire na kauru ithuĩ tutire oguko gikuyu-ini. Jambi na ciana mahana atia? Mari oguko ndi ukumunengera thimu jarie nake tondu yake ndoyaga. Ke njuge uhoro ucio ni murithu tondu riu ni augire na ni aritie na agacokera maingi. Agakiuga we ndakwenda undu ona umwe wa kwaririria we nake. Riu baba tondu we niwe wi hau ri werie kumuhorohia oro tondu mahithia maria ndekite meke no maria mekagwo ni arume. Morio ndui ni ngeretie ndui ni ndathikiriria oguo ri ndako tuhe muthenya yo no kono gukoro uguo njukira oguo kaigua kwira acha no come tiga guka ni tondu uyu uria ndiramuigua ri. Yes. Abohorere oguo abe ororo engoro. Brother yuri no akimenya he became reclusive. Yes. Andu ari macho mechoka ni hana ruta mundu kwihitha. Ndekwenda gucomoka na guku andu-ini tondu ni atigwo ni mutumia. Exactly. Ni atigwo ni mutumia. Yes. Ndio kuona atueka reclusive by the way. Na leo area ati gutire na andu a kuri ona family ciao mareo ha hau mareo hau ako ni mundu kai amuteithitie ni ategemithie kanyumba hau atinda nyumba TV ni atinda nyumba ai mao ko ni maguthie kuri arathie mihango yake ahia and there ri tuwira twa ha tondu aka ni njigwa ni plumber ri we agecokera ki o nyumba agecokera nyumba na ndekwaria na mundu asa na menya nyumba yake kwanja ni ri akoragwo na kioro kia nyumba o ndarabatara kuma nja ndarabatara kuma macokire kumenya ena mwalimu gima kuma hikania. Othi mundu rona mutumia kirari kimiujiza athirayo kana mundu mausiku another great Kenyan nakona kwa ena mwalimu gima nakona kwa OGW a whole month. He's eating well. Yes. Uthire mundu rona mutumia ucio aya maretaraire maigua riria ariumira na gukwa mere riu ndirenda tuthi tukagire nyina wa ng'ania. Yes. And a whole month. Yes. Na ni athia mawira make.
Rĩu unfortunately mwena ũrĩa aigĩte mĩcurio yake rĩ gũtirĩ mũndũ wonaga akĩanĩka nguo na agĩka atĩa na akĩanũra na ena na compound gake wanyita ena compound gake thiũrũkĩirie na karũgiri gaka kĩrĩa gaka tũmahũa ethiũrũkĩirie hau na mwena ũrĩa wanĩkagwo nguo ndekaga atĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩona na ndarĩ atũma mũtumia ũcio thoko na mũtumia ndarabatara kuma tondũ kĩoro ke nyũmba ena ngesi na rĩu ararugĩra nyũmba gũtirĩ mũndũ ũrĩa waigua mũtumia ũcio akĩgũithia thaburia a whole man na ndakĩrĩ na twana aca atĩ nĩ arĩ kũrĩiguĩka kũkĩrĩra mwana gũtirĩ na nyina ekũraihu ona nyina arĩ o hau tete ekũraihu arĩ o hau a whole man he has been married yes for a whole month yes and the guy has not been in a position to tell anyone ati ndũgũkĩgeithia mũgeni ndĩ nake mũciĩ na mũgeni ũyũ nake ndetĩkĩrĩte kũigua ũguo arĩa maita maikiyĩte nĩ ũkũrũmĩrĩra staying in the game means by playing by the angĩkorwo no kũrĩa rĩ tũgacoka tũgakoma niĩ reke ndĩrĩre ngome macio mangĩ moka nĩ ngadirwo namo acio marenda ngeithi matithikanĩra kũu kareirwo tukũ Atuĩte tũkuo na bagi na mũndũ nĩ aragĩũka na nyama na itũngũrũ na nyanya na kĩna kũrarugĩrwo nyũmba rĩ na nĩ mũbramba no igare mũciĩ mũthenya mũgima ona thikũ igĩrĩ atarĩ arathiĩ kũndũ arĩaga mbia ngũrũ tondũ wĩra ũngĩ ti mume tondũ wĩra ũcio ti wa o mũthenya harĩa wĩra waumĩrĩra ũngĩtuĩka atĩ waumĩra rĩngĩ wa wiki igĩrĩ kana mweri ũmwe rĩ ariumaga rĩu o mũthenya wagĩthira project yathira na githĩ ti ũguo we ngwĩciria arutire kairĩtu na kũu mĩako-inĩ no ko nĩ kameidi athire karuta kũrĩa kĩraga baibũ ona ũrĩa aranyitithania kĩrĩa rĩ baibũ na gwĩkĩra joint rĩ Now that's another great Kenyan. Arĩ kamũrũrĩrĩ bũrũri ũthiĩ na mbere ũti ũhoro wa kũndirĩrwo nĩ magoti na ũndirĩrwo nĩ mũndũ mararia nako na gĩthweri kamũrũrĩrĩ angĩkorwo gũthiĩ oke na gatũngũrũ rĩ oke na nyeni na rĩu gũti kĩndũ karabatara gũthiĩ gwetha mũgũnda rĩ ithagatĩ igatage taũni aramwĩra atĩ arera brother ake weekend ĩno amwĩra atĩ aũroria kĩ atĩ rĩu ndoragia atĩrĩrĩ ũrabanga tũthiĩ Njororoko rĩ tũrathiĩ Njororoko gwĩka atĩa tũrathiĩ Uganda kainyi na mbũgũ tondũ ndũkamũgĩra na hĩndĩ ĩrĩa tũkahanda ithĩ Uganda ate nona mũhaka-inĩ wa Teso Uganda kũrĩguo tũrathiĩ kũhanda ithĩ nayo rĩ itherũ mũno ndwati we nayo rĩ itherũ mũno ũka my brother ũka yes akaigũra kagĩti makaingĩra akona kairĩtu karaturia maruga kĩmũgeithia akona kairĩtu karaturia maruga kĩmũgeithia kanyitĩte o kena mweri gũkũ no ũmũthĩ nĩ ũkanina mweri nagire ndigũcenene kana nĩ mũranyingatĩire Wambũi wakwa ndarekire mũingĩrane nake mũno mũtũre mũmweraga ndeto ndaigire gakona mami agakamenya kena ihu ndũgathiĩ kwĩra mũndũ nĩwendera na tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũĩ ndacigua we nawe ũmenye kũrĩa ũkũgera we arecokeire na gũkũ aikaraga harĩa Rwĩcambũ acokeire horereire ndanera mũndũ tacawadi arajĩra brother aramakia niĩ mũkarorire arahikania immediately nahikanirie ti immediately maikarĩte magĩna kĩndũ mĩaka ĩrĩ kuma ũrĩa athiĩ nĩ kuma athiĩ 2 years aya matũire metereire mero mathiĩ makagĩre ũrĩa nake ahingĩrĩte kamũndũ mweri mũgima mararia nako gĩthũngũ nyũmba akĩmwĩtaga Sebo amwĩta Sebo kĩmũragia kana nĩ ekũrĩa bubu kĩgande ngima ndaiguĩte Sebo ũrangiwa mamĩtaga Minyanja marigũ matoke kararĩa marigũ kaingĩrĩte gacoka niĩ gaka ndiĩ mũndũ ndĩrera gagũikara gũkũ
kana ndire mundu ndireka atia ti mundu ndirera ti mundu ndirera ndirabatara gathie mugunda gakarime mweri mugima by the time imagine ukaga mundu akuona kuita kanyama gecira athie kuria kanyama wiwi kana kumbe atwarira mutumia akaruge akurugire na agakurugira na ukageithia mamu wanyu wirugiri-ini wa muona mukuru kwero atia utina kauru na watinda wega ndatinda wega kababa atari aracoka na ndio ina mutumia nyumba baba wanyu ndaria muona baba wanyu ndaria muona a whole month andu nio mathukanagia mitwe ndeto ici nyingi cia guka kwirwo ni mundu ana mugithukanagia mutwe ri no you do some things is secretively rugia mutuere umuiga mweri ukaikira uguo utari mundu urera waikira nyumba akirota nyumba cia tauni nyumba cia tauni mundu uikara muriete reu manja angikorwo indo ciothe na ti mwandike wira arauma nja gwika atia kioro ki nyumba indo ciothe ci hau tauni ni mahingagirwo tuthure twanagirira guku ati ni muramenyithio kura kwa Monica Njeri Kimani na ni aramuigua aria umonja atakiumaga nja acokaga gicagie mweru na ihu nä gå tå ra kä rä a kä ingä rä u kamå ndå kamwä ra gatå ria wothe å renda gathuri kaumaga gathiä shopping na agacoka kamå kipa bice na metagwo madata bundles kana ma wifi agå tå ra ma tiktok na tv gakorwo nä smart exactly arangu Facebook TV-inä arona Facebook TV-inä na ndaramenyerete guo kuria magicagi ano amura riu ni aratuika mutumia we maica ni maracenjia na ihenya muno ona ithu tutingitwarana na pesi ya mo riu agĩkorwo no kũhingira nyũmba mweri na nĩ hau hanyu hau gicagi na gũtirĩ mũndũ ũramenya rĩ na hiko mutumia ni orire no tondu ni ugire ndakenda anything to do with you of course ni wona na yoka gwenda gutinda hau mundu aturi akugucitie na thutha muthuri ndugitinda ningi hau muthuri mundu aukora ndarenda uhoro waku na no ageria ria mbere ria kere na ria gatatu ni baba wao agakwira uyu aranjire ndarenda undu anything to do with you exactly wakwira ithe kana iganire me kuu akauga riu ni ngugika atena tondu mwana ni wakwa ri ni gukirega riu ukamuga gukera ithe ni arerete mwana ucio uru muno ukamwira tondu wari ndio mamenya ucio thoni ni woraga ukamwira thina wa mwana ucio wothe niwe okarenga thimu na orire makageria kuhurira ukarega kumioya ndukimioya amioya yake maurire maita matatu makarega kuoya thimu kana ithe agakwira ati mwari ndarenda kwaria ndarenda anything to do with you na araugire nginya ciana icenjio maritwa haleluya akĩiguaga thimũ-inĩ atĩ kuma ciana ithatu nginya kamwe ndacoka rĩu kwambĩrĩria noti rĩu ũkambia kũina iria inene rĩa tuonire rĩkĩũra rĩu nĩ iria inene rĩakuona rĩora ũgũthiĩ ũgetha kairĩtu ĩyo gwĩthondekera wega ndũngĩgĩtinda hau kamba gaka kĩrĩa na story ĩyo cokaga kũigua yathiĩ ũguo kaigua ũrĩa waregire kuoya thimũ acokaga gũikara ũkaigua nĩambĩrĩirie kũhũra thimũ ona angĩikara wega nĩ ihoya aguo aikare wega ona angĩheo gĩtĩ gĩa ciaci ũmuonaga gũkeraga andũ atĩrĩ ũrĩa njerire ciana ithatũ ona muona hau ciana icio ciake anyonaga akora ũrĩa ũrona anjĩtigĩrĩte ta mwangi